Theophilus TV, Murata wa Ngai.
rekei tuhoe ni tondu andu acio arwaru. Jesu kigongona githeru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We niwe wiki uhonanagia. Ndaria kuhona iguru ria muthuri uyu, ndaria kuhona iguru ria mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Aya marwarite mari mathibitari-ini, ndamerekeria utugi wa kuhonio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona aya marugamite mwanya-ini ni tondu wa andu aria marwarite. Jehova kurugama guku marugamite ithenya-ini na mwanya-ini, ndaria kuhona iguru ria andu aria marugamirire na andu aria mari aratao na aria metanitio nao. Ngai wakwa mwathani wakwa, wewe wiki wahurirwo mitunda mingi igikua mirimu itu yothe. Honia kirindi giki, aya mari mathibitari-ini, ona aria marwarite mari micii-ini, aria mari mabururi ma nanja, ona aria mari mabururi-ini witu wa Kenya, matura matiganite. Ndaria kuhona iguru ria andu ari ciothe, nigetha Ngai kigongona kia matu-ini, utugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria thayo waku iguru riao, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wakwa
Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Caro na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na nĩndatinda wega no tumana andũ amwe aitũ ithaa rĩngĩ na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũũrute na nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na Ngai ũrĩa ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno Mwathani na ndagũtũgĩria. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe na ndahoya kũririkanwo nĩwe. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩũtwaranĩte na ithuĩ nginyanagia ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, ũgatũgitĩra, ũgatũmenyerera na Ngai ũgeka maũndũ manene. Ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa tũgũteithie na tũkũgocithie. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Tũtongorie no tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona
ciago toria thocito twathikano turathimo twaga kugĩa na nganja watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani. Niĩ na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ. Nĩ ndatinda menyete Jesũ nĩ mũrĩithi mwega tondũ wa kũhonokia na kũhe thayũ na gĩkeno. Ngai witũ akũririkane ũrĩ o harĩa ũrĩ na agũtũgĩrie na eke maũndũ manene. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kũgũrĩri 13 na he maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa James marĩtie ũhoro wa wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko, no nyenda ũndirikanie maandĩko macio meha. Wĩtĩkio ũtarĩ meko ũcio nĩ mũkuũ, wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko ũcio nĩ mũthatu. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhutie hanini ũhoro wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũrĩa wĩ ciĩko nĩ ũrĩkũ? Wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ ciĩko nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ njĩra-inĩ ya wĩtĩkio nĩ nditũ, na andũ aingĩ nĩ mathanganagĩria gatagatĩ na ũnyite mũno, tondũ we hau ũrĩ to gũkorwo ũngĩoimĩrire tene. Mĩrĩ Kaguma nĩ thengiũ, Ngai akũrathime. Nĩ James 2:14. Bwana asifiwe sana. Na Janet Bogo, Ngai akũrathime. Nĩ mũgũcoketie. Gertrude Priscilla, God bless you. Nĩ tondũ nĩ mũgũcoketie wega. Nĩ James 2:14. Priscilla roiga nĩ 26 nĩ tũkũrora. Guothe ngwĩraga ikoragwo arĩ anja no tũgũkĩrora. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wambĩrĩria we no kambĩrĩria na mĩaki ya wĩtĩkio na hinya waku wothe na ũgĩ waku wothe na ũmenyo waku wothe, ũgacoka wakũra wakinya harĩa ũkaigua wagamba hoa kuga rũgendo nĩ rwaritũha. Wĩtĩkio ũrĩa uma naguo uma igũrũ mũno, mũkũrĩre ũrĩa ũkũrire uma igũrũ mũno, no wakinya gatagatĩ waigua ndaigua ta itekũhota. Na sana andũ aingĩ nĩ mambagĩrĩria kwambata kĩrĩma
metĩkĩtie nĩ marĩrĩkia na makambĩrĩria na hinya mũingĩ mũno, no makinya harĩa ũkona nĩ matorio. Ta wĩrorere ateng'eri arĩa othe mahĩtahĩtanaga, tio maheagwo ngerenwa, no othe magĩkũra tondũ makũraga rita rĩmwe, nĩ ngerenwa makoragwo makĩgĩra, nĩ mendo ĩno makoragwo magĩkinyĩra. No nĩ ũkoraga nĩ harĩ watorania na nĩ harĩ watorio. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtariĩ ũguo. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa wĩtĩkio wa mũndũ gũkua ngoro. We ũgakua ngoro na nĩ ũkoraga wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno rĩrĩa wambĩrĩria ona kũhoya, na ũgakoraga hĩndĩ ĩyo nĩguo magerio maingĩha. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe no nĩ wega kũmũrutaga na niĩ tondũ rĩrĩ nĩ mwĩ andũ a Ngai, haha tũkinyĩte rĩ ti hinya wakwa, mawathe marĩa ngereire thĩinĩ wamo nĩ maingĩ na nĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ twakoragwo na anake twagĩkoragwo nao na athuri, tũnyitanĩte ngurubu yarĩ nene mũno na nĩ makoragwo marorete igũrũ na tũkarĩkanĩra nĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na twambĩrĩria kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ ndirikanaga rĩa mũico mahoya macio twehingĩire kanitha-inĩ wa IPCA Kĩũ, tũrĩ andũ aingĩ mũno. Niĩ ngĩigua nĩ ndatorio, andũ a Ngai. Ndiũĩ kana we wanaigua onawe nĩ watorio. Gatuka karĩ hau ngĩra mũtumia ũcio wendagia hau, kenyingĩre hau ĩ, nyuĩre gacoda hau ĩ, andũ a kanitha matikanyone na karia. Ngĩtia tũngumu tũtũ na iria bagiti ĩmwe ngĩrĩa. Ngĩcoka rĩu ngĩingĩra kanitha metereire mũhunjia wao, Mwathani arogocwo, na ndikorĩte ũguo. Ta njĩrai nĩkĩ kĩnda, nĩ iria bagiti na tũngumu twĩrĩ. Tũngumu tũu twathire kũ? Na kwanja rĩ yarĩ thikũ ya kau, ndageragia kuoya kũgũrũ ũguo ngaremwo, arĩ na ithe witũ, ngageria gũthiĩ mbere ngaremwo, ngageria gũthiĩ ngĩigua nĩ ngũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. No tũrĩkanire nĩ thikũ cigana? 7. Na nĩ ũĩ ndimenyaga kana nĩ niĩ kana tondũ nani ndagereire ruo rũtahana ruo. Reke nĩ ngũkũhe rũgano rũu, ndĩrenda ũrore ũhoro wa wĩtĩkio. Gatuka kau karaire gakĩiywo ũtukũ ũcio. Rĩu ndarehererie nginya mwene nduka thĩna, na ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ngĩrĩa rĩ akanjũragia atĩrĩrĩ, ngĩmenya andũ nĩ mekaga ũguo. Andũ aingĩ arĩa mokaga fasting rĩ, maremwo rĩ, maremerwo kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, mokaga haha. Onawe nĩ kũremwo ĩ, ngĩmani ndaigua nĩ ngũkua. Ngĩmenya nĩ harĩ handũ ũngĩiga wĩra ũkorwo arĩ ta mũtego wa caitani, na ti wĩra mũru, tondũ ndakĩendagia bangi, ona ndendagia thigara, mũtumia mwega, no wĩra ũcio wake wokire ũkĩiywo na kioski wothe, ũgĩthiĩ naguo. Ndoima hau hwaĩ-inĩ ũcio ona tiga oĩ ndĩ mũhunjia rĩ, angĩoigire nĩ niĩ njiyire kana nĩ niĩ njiyithirie. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndĩrĩ o hau, Ngai haha nĩho tũgũagĩra, haha nĩho tũthiragĩra rĩrĩa tũrambata kĩrĩma. Ngai menya ũrĩa ũgwĩka na wĩra ũyũ.
no nĩ ahithire we nĩ ekire ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ndĩmũhoire no ta igua ihoya rĩa mũndũ wĩ ihoya-inĩ mũndũ wa Ngai na arakũhoera gwaku wĩra-inĩ arahoya gwaku wĩra-inĩ na arahoya mũikarĩte hau atĩ rĩu rĩ andũ aingĩ maremwo nĩ kwambata kĩrĩma gũkũ kanitha mokaga ona ngũraga maria maingĩ tondũ rĩngĩ kwĩra anjĩraga innocent mũtumia ũcio nĩ ndĩmũiguagĩra tha mokaga ngamahitha ona ha niĩ ona niĩ ndiũĩ nderĩtwo nũ andũ maikagĩra na hau no kũmandamũria atĩrĩrĩ ngũigua ngĩenda ũhe handũ njikare thĩ nyue karia akĩmenya nĩ ũrĩa ekaga as long as nĩ iria rĩakwa nĩ ndĩrendia rĩ as long as tũkeki twakwa nĩ ndĩrendia rĩ nĩ ngũmwendera no tũrĩ andũ tũnyitanĩte tũrĩ andũ tũrathiĩ nao na tũrĩ andũ tũratwarana nao ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akĩndeheraga KDF na tiga ũguo harĩ kamũcere karugagwo hau guo kanungaga wega kaigua angĩninga itherũ njĩkĩre tũciko twĩrĩ rĩ anga niĩ no ndĩe na akĩnjũria mũhunjia ngwĩkĩra kamũcere onokorwo koimaga njĩkĩrĩra kani ndũkanjĩkĩrĩre kĩingĩ njĩkĩrĩra kani no ũrĩa andũ metuaga ndũĩ ndũkonage ndĩ haha kweciria ndĩ mũndũ superior ndirĩ mũndũ tawe na nĩ gũcaria tũcaragia muoyo wa tene na tene arĩ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanjĩkĩrĩre kĩmũcere kĩu kĩingĩ ũnjĩkĩre kamũcere kani agekĩra gaciko ka mbere ndiroiga ta kau agekĩra ga kerĩ agekĩra ga gatatũ gaka na ngamwana ndũgekĩra kaingĩ no nĩ ekĩra gaciko ga tũigana na ti gaciko ga kũrĩa nĩ kanga serving spoon. Bwana asifiwe sana. Egũciragia ngũmwĩra ekĩre tũciko twĩrĩ ngĩona nĩ ekĩra ka mbere ga kerĩ gaka na nĩguo ndarire tũria ndũkanjĩkĩrĩre kaingĩ. Bwana asikwenda gũkane nĩ sawa he ningire kamũcere na nĩ kũrĩa narua tondũ nĩ wetereirwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ andũ arĩa mwĩhingĩte nao. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio witũ tũngĩnjaga nakĩ we ũngĩngĩnji wĩtĩkio waku nakĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ ndĩmwĩraga maũndũ maya to mũrĩ arata akwa na tũrĩ arata Ngai ithuothe rĩu tũmaũndũ twakwa twa thĩinĩ nĩ mũmenyaga tũingĩ mũno no nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ũtungata ũyũ harĩa Ngai aũrutĩte na harĩa Ngai aũgeretie na tũtikinyanĩire nĩ tondũ twĩ perfect ndũkinyanagĩra tondũ wĩ perfect na ndũrĩkagia rũgendo tondũ wĩ perfect. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩrĩa kamũcere na nĩ ngũnyuĩte iria bagiti na KDF ici igĩrĩ haya ngĩingĩra kanitha no taroraĩ mũndũ ũrahingia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũherethu semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ mwarĩtie na andũ aya na mũkagĩa kĩrĩko rĩu niĩ ngagĩcema kĩgatambaya gako arabu gatambaya gaka no ũhoe rĩrĩ gakorwo kena kamũhu kanini tondũ no menya ũrĩte tũmĩcere nĩ ũndũ wa maguta na KDF nĩ ũndũ wa maguta iromo ici nĩ nduru rĩu gakĩhura biũ ona ũkahoya na rĩko no ũhutithie gatĩri nĩgetha andũ mone gũkũ wĩ mũmũ. Ũtungata nĩ mũritũ arĩ na arĩ ithe witũ tũkĩingĩra mũndũ mũhũnu na wanyitana na andũ ona ndikĩũĩ kana nĩ magerete nduka-inĩ ĩyo rĩu haha nĩ mũndũ nĩ ihinda rĩa kumbũra ona we umbũre kũrĩa wanathiĩ ũkarĩa ndona ũrĩa atwĩra athire gwa sister yake ndinarĩkia gũthoma nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuĩka rĩu pastor witũ nĩ akinya ũrĩa ũtũtongoretie na mahoya maya Ngai witũ akũrathime ndungata ya Ngai ona nĩ tondũ wa kũiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na nĩ ũroneka bado we ũrĩ ona hinya ngoiga amen no nĩ hinya wa mũcere tondũ kĩrĩma nĩ kĩritũhire. Bwana asifiwe sana.
nĩ hinya wa karia. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime. No mawe mawe grace nene ma tamaka ndaiguire ruo ngĩrigwo kana nĩ maithori, ngĩrigwo nĩ atĩa. Na niĩ no nyende Ngai ahe neema ta yaku, tondũ nĩ thikũ inya no ũroneka bado tũngĩthiĩ thikũ 10. Ngoiga amen. Bwana asifiwe sana. Oguo amen ĩngĩ onere andũ mehingĩte koragwo ya mũcere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aigua ngĩkwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kĩho na gĩtingĩthira. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũgĩkiuga nĩ tũgakĩroka rũciũ ningĩ tũkĩhoya nginya 1:30 tũgĩkĩinũka. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ kũroka tene kanitha-inĩ, twarokaga 6. Hĩndĩ ĩyo ndũkũnyua na tũmaĩ ona ndũkũmeria mata. Ũgagĩkinya tene mũgakĩhoya na mũhoya mũkagĩa na breakthrough. No ũkaigua igĩkinya thaa 10 ĩrĩ ya kamũcere rĩ harĩa ha mũtumia ũrĩa rĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ kũrarutwo ira woi. Tũririkane mũtumia ũyũ tondũ nĩ tũteithagia na maĩ ma kũnyua. Tũririkane mũtumia tondũ no tũgũragĩra ciana citũ keki rĩrĩa cieka atĩ rĩrĩa ciagĩũka, tondũ gatuka gake karoirwo nginya na mbaũ ũguo kana. Ũkoiga na ngoro atĩrĩrĩ karaiyũ ndũngĩinamũka. Mwathani arogocwo, ndũngĩinamũka nĩ karairwo. Ũgacokio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 3, ũkaririkana ũhoro wa Nikodemu agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ. Karairwo gatuka kau ka mwarĩ wa ithe witũ. Mĩkora nĩ mĩũru. Rĩu haha ũririkane tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio na ndũkoige wĩ special. Nĩ training-inĩ tũingĩraga tũgathiĩ tũthomete tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga na nginya harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie. Tareke ngĩkwĩre tũkĩrĩkia thikũ ya 7 rĩ, thikũ 2 cia mũico ndiarĩire, no ndiahotire kũhoera maũndũ marĩa twarĩtie. Rĩarĩ ihoya rĩa kũhera na kwĩrira mũno, na ngira Ngai andekere ndikanarute wĩra wa gĩthemba kĩu hĩndĩ ĩngĩ. No Ngai no arĩhĩirie. Etagwo Jehova Jire, etagwo Jehova Nisi. Twarĩkia ihoya thikũ ya 7 ngĩinũka, twararire kũu tũgĩtinda kũu tũinũkaga hwainĩ mũthenya ũngĩ twambũrĩkaga 6 ya hwainĩ. Ndoimĩra ngari haha Roysambu, hĩndĩ ĩyo barabara ndĩarĩ njake. Arĩa moĩ Thika Road igũrũ, ona kabengi atigirwo ũguo ĩtagwo Old Thika Road. Rĩu andũ matingĩhota kũmenya history wega. Ndoimĩra harĩa ngĩgĩkĩra mwena ũyũ nĩgetha ngĩthiĩ ngĩinũke. Ndarĩ na gathimũ ndagũrĩirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ Amerika, na arĩ lecturer haha KU. Na mama Caleb Ngai akũrathime tondũ wananyitĩrĩra ũtungata ũyũ na twanatungata. Gathimũ kau gakĩrĩ kerũ karĩ Kanokia 1100. Alafu rĩu no akĩona nĩ twarĩ goro koimaga 7,000. Rĩu thimũ no kĩaria nayo hĩndĩ ĩyo, waragia nayo ũguo nĩgetha at least to make sure andũ arĩa othe me hau nĩ meka atĩ nĩ mona. Ndakĩra ngĩgĩikũrũkĩrĩra harĩa ũguo, andũ arĩa moĩ Zimmerman nĩ hau Roysambu opposite, twaikaraga handũ hetagwo Zebra. Ngĩtũnganwo na niĩ nĩ wazee na nĩ rũgano rwarĩ rũritũ. Ngĩonererio mũcinga haha, ngoro ĩkĩnjĩra nĩ toĩ, ngoro ĩkĩnjĩra tiga kuga nĩ toĩ,
negera na kiria marenda ndarora thimu na mucinga ngoiga ni toy thimu ngoiga ni original. Bwana asifiwe sana. Nginegera na thimu mamirora makiona ni Nokia 1100 makiwa wao great, wachana na yeye. Thutha wakwa na ni uhoro wari ginya TV ni na magatheti ni hari muthigari woimite Sierra Leone mathia ku ni hindi yo ndari na mucinga ni muthigari ni wa Kenya Army na ni atungana na mikora ina micinga ni ngiura ihenya no gikinya hari uguo kianda ngigua rithathi twa ngigua he mundu warathu gukirora uri ni mundu ucio ki harakati no ni thia kirathiro na ni no iteke ndaguthirwo rianda na maguthire exactly haria iria ria thiete maguthire exactly haria mucere wathiete. Bwana asifiwe sana. Iteke ria ndari yega no no muthuri guthe iteke ria nda atehariirie ni hindi nyonaga exactly o haria iria ria ikarire niho haguthirwo o haria kamucere kaingirire niho haguthirwo na ndaguthirwo riri iteke ria 3 in 1 ikiguthura mucere ria iria na ria tugumu ndu ikurukire uguo thimo ndire no iteke ria 3 in 1 rimwiri na kwaje tigo uguo makigira pasta usionge unasikia uguo ni andu makumenya. He ndagandire mweri mugima iteke ria 3 in 1 haya ngikinya nyumba ngiambiriria kunegenia Ngai tajira atiriri no wahitetie nini kana ne Ngai wahitetie githi Ngai ndario gitini giake gio thamaki ngimwira riu we ona ni undiganiirie ni uronire uria ndiramombolaicirie andu kanitha andu tatwendi turabata kirima thiku 7 thiku icio ti nyinyi turakuhoya na turatugitira mikora ta mundu ndirenda wambe wone ta mundu. Bwana asifiwe sana. Ndukambe kuona bishop wanyu haha wone mundu wi kirathi mundu wi training na nie kiugo-ini giki ndio mundu wa kunyita guoko ni Ngai guthomithia. Bwana asifiwe sana. Hindi yo wina iteke ria 3 in 1 haria iria ria thire haria mucere wathire na haria tugumu twathire. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thimũ ndirĩ rĩu rĩ ona ndirarigwo atĩ nĩ hũrire mwarĩ wa ithe witũ nake ndĩmwĩre thimũ nĩ yaiywo tũkiuma mahoya atĩ tũtũnganire na caitani ĩ tareke ngwĩre ũira ũrĩa mũrutaga ũngĩ Ngai nĩ arekagĩrĩria ũndũ ona wĩ mũru na wĩ mũritũ nigetha tũrute. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndire ndaigua ruo ta rũu iteke rĩu rĩarĩ iteke rĩruo na ndiũĩ ndoririo kĩ na ndakinya nyũmba na ndambĩrĩria complaints. Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrimũ kĩũhonokio ũyũ itangĩmũhe maandĩko ndegũtiga kũnegena nĩ tondũ nĩ wa mang'ũrĩ. Ngĩheo maandĩko ma Paulo hĩndĩ ona manyitĩtwo nĩ mĩkora ngĩthoma ngĩigua haya ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ no ũririkane harĩa mbere nĩ ũkũgwĩte. Bwana asifiwe sana. Harĩa mbere wĩtĩkio no Ngai nĩ oka tu nĩ akũmĩ tondũ Ngai nĩ Ngai nĩ akũmĩrĩria na maandĩko atĩ ona Paulo rĩ kwĩ hĩndĩ mathiaga makanyitwo nĩ mĩkora makahũrwo kwĩ ndaigua Paulo nĩ ahũrirwo rĩ nginya iteke rĩkĩriganĩra ndathekereire Paulo tondũ Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ andũ akwa ngũmomĩrĩria nakĩ ndathekereire Paulo ta mĩeri 2 ona ndirĩ handũ hangĩ ndahunjagia nao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
na Ngai witũ aigua ngĩkwĩra ti mũrĩ ang'ũrũ no Ngai amĩkire sure tondũ ndathire kũhingũria Biblia ũguo ngiuga na Biblia ĩno nĩ itarĩ thomaga ngĩkora ũhoro hau ngĩmenya nĩ revelation Ngai amenyire aga kũnyũmĩrĩria na maandĩko rĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũra ona kanitha ũcio nĩ ũkũharagana ngĩrora wĩtĩkio ũrĩa Paulo arĩ naguo ngona aregire gwĩtia araika nĩkĩ moime igũrũ moke mahũre mĩkora ĩno ona Ngai ona niĩ ndinetia ũrutani wa Ngai reke ndĩmwĩre nĩ ũrĩ hinya mũingĩ no kĩrutĩrwo nĩ Ngai nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ hallelujah na Ngai nĩ Ngai na nĩma thikũ ya kana nĩ ndarĩire no tũkiumĩra thikũ ya mũgwanja ndarĩ mũtunye thimũ na ndarĩ mwĩkĩre mateke no nĩ iteke rĩmwe tu rĩarũgamĩrĩire indo ithatũ iria ndarĩire kuma hĩndĩ ĩyo kwanjaga tũkagutwo nĩ gathengirio ingĩigire nĩ kwambata kĩrĩma thikũ mũgwanja thikũ 12 thikũ 3 ndianyotaga ndiahũtaga ndiaroraga supermarket harĩ ĩrĩ Bwana asifiwe sana tigũkĩenda mũgĩkĩrwo mateke ma 3 in 1 tani na ndikwenda ene nduka makĩhingithio iyo ndakwĩra atĩrĩrĩ gakioski kau tondũ karĩ karĩa gako tũrĩa twaigagwo twako kairwo gothe na indo icio ciĩho ti atĩ nĩ kwĩyugithia ndĩreyugithia Bwana asifiwe sana kairwo gothe gagĩthio na atĩ na nĩ pick up yũkire atĩ anga makoya anga mekĩra maire nginya maciringi moima kũu ndũrũa-inĩ ndararutĩte mbeca maũndũ ta macio rĩu tarora thĩna ũrĩa warehera nginya mũndũ uma innocent no menya nĩkĩo gĩtũmaga wone Jona Mary ainainire na mũtumia ũyũ agĩkũhe kamũcere gaka arakũhe na thayũ na arakũhe na gĩkeno na nĩaramenya wewe wĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mwĩhingĩte ta njĩra nginya mũtumia ũcio akĩmenyaga rĩrĩa kanitha wĩhingĩte akamenyaga hĩndĩ ĩyo nĩguo kũgũra tũgumu tũingĩ na nĩguo kũgũra iria rĩingĩ na andũ nĩ mehingĩte na nĩrĩo ekũgũra tũkeki tũu tũingĩ nĩguo he tũgumu he KDF tuindo ta tũu Bwana asifiwe sana na Ngai akĩreka tũrĩkie no tũkĩinũka thikũ ya mũico nĩ ndagereire ruo-inĩ wĩtĩkio wa kwambĩrĩrio ndũkawambĩrĩria na mĩaki mũno na hinya mũingĩ mũno no wakinya harĩa watebeba ũkaririkana mũrũ wa ithe witũ Petro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno arona Jesu agerete maĩ-inĩ aya magakaya makoiga nĩ ndaimono arĩa angĩ makoigĩrĩria na makoiga arutwo nĩ moigaga mbu mũno Bwana asifiwe sana Petro akĩmwĩra akorwo nĩwe mwathani reke njũke ũka nĩ niĩ aroima gatarũ na ihenya aroima marikabu ĩno narua tondũ nĩetwo nĩ mwathi Jesu na gakinya ikinya rĩa mbere ikinya rĩa kerĩ ikinya rĩa gatatũ akambĩrĩria kũhorokera Bwana asifiwe sana agakaya akanyitwo guoko tiga nĩ Ngai ũtũnyitaga guoko tiga nĩ Ngai ũtũtambũrũkagĩria guoko gwake tũtingĩtoria ariũ na ithe witũ tiga nĩ tha cia mwene ũhoti tũtingĩtoria tiga nĩ tha cia mwene hinya
tutingĩtoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtoria, ndũngĩtoria tiga nĩ tha cia Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ndokĩte kũiga nduka hau nĩ tondũ wa andũ arĩa marehinga. Nĩ kĩng'ũki kĩrĩa rĩu nĩ gĩkoraga mũndũ nĩ kĩragia gwĩciria ũhoro wake ona ũmũthĩ, no ngera Ngai nĩ thengio tondũ akĩigĩte nduka kama kawaida. No gũkahĩtũkĩrwo nĩ mũndũ nduka-inĩ ĩyo, wĩra-inĩ ũcio, nduka ciaku ikaritũha, maũndũ maku makaritũha. Wĩtĩkio nĩ ũrabatara kũmenyererwo mũno. No kĩambĩrĩria rũgendo, ambĩrĩria rũgendo wĩna Ngai, ambĩrĩria rũgendo wĩna ũtugi wa Ngai, wĩna ũtheri wa Ngai. No ũkĩambĩrĩria korwo na ihoya rĩa wĩtĩkio, Ngai ndingĩhota, no we no ũhote. Ngai ndingĩtoria, no we Mwathani no ũtorie. Ngai niĩ nĩ hũtaga, no we ndũhũtaga. Ngai niĩ no ndorio nĩ mbara, no ngũthwo iteke rĩa 3-in-1, no we ndũngĩgũthĩka nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhote gũtoria wĩtĩkio-inĩ, kĩrĩa kĩrabatarania wĩtĩkio-inĩ nĩ mahoya na ciugo ciumĩte ngoro thĩinĩ ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Taririkana mũndũ gwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũyũ nĩ mwaki na nĩ matiga macinũra mũthamaki harĩa makĩiguĩka mĩario-inĩ, makĩoneka mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, no marĩtie ũrĩa kũrĩ. Makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Na mũthamaki ũyũ nĩ ũrĩa tũrathoma ũhoro wake thĩinĩ wa Jeremia. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ macio mothe no manyitithanĩtie, tondũ nĩ rũgano rũkorwo rwĩ very interesting. Ithuĩ tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki etereire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ecirĩtie nĩ metĩkĩra. No ũngĩ mũnene gũkĩra Nebukadinezaru, atĩ mũroiga atĩ anake a maburana na iremba, na nĩ gũikia mũndũ riko na burana nĩ matharaũ, nginya makanjũ mao matierutirwo. Harĩ Mũisiraeli ũcio warĩ ũndũ wĩ thoni. Kana kwambwo na nguo ciaku warĩ ũndũ wĩ thoni. Tũiga atĩrĩrĩ, haya nĩ mararia na mũthamaki, anga me hakuhĩ rĩu gwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra mũhianano ũrĩa wakĩtwo kĩharo-inĩ. Mũiga atĩ nake ndĩmũteithie atĩa? Ĩyo nĩ tũkwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, nĩguo endeleni, go on. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie agagũtũhonokia rĩ, tũtikũinamĩrĩra mũhianano waku. Wewe mũthamaki ũngĩka atĩ nĩ wĩnyite mũtwe, nyabara igĩtururĩrwo, andũ arĩa marĩ iruga-inĩ magĩtururĩrwo, mũthamaki agĩtururĩrwo, tondũ nĩ ekuonaga anake atamakirie gwĩtĩkĩra. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai mũno, rũgendo rũritũ agarĩre mũndũ akirie gũkinya thani ndĩrona Jerusalemu. Haya nĩ harĩ rwĩmbo ta rũu mwainaga twainaga na nĩ ũrũĩ. Mũthamaki agĩtũkoyana
tondu ni ekuonaga andu aya ni mamukuhiriria na ni mamuinamirira kama kawaida to muthamaki no nginya heo gitio kiria gigiake na makimwira muthamaki witu urotura tene na tene. Yes, niguo na kiakwa my boys thii na mbere no atiriri go on, continue. Ngai ucio twitikitie naga gutuhonokia ri tutikoinamira muhiana no uria waka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, magitikia ati no tukue tugaturania na Jesu miaka itari muthia, no tuhie ni mwaki, no tuhonokio tondu Ngai witu ni Ngai. No ririkane kirikaniro kidescribaga Nebukadnezaru ta ndungata ya Ngai ni kugarurukaga ni tondu wa ukaru ucio wake na hinya ucio wake, tondu niwe wahingukire maitho oiga maikio mwaki-ini akiuga tuikirie andu atatu ariu na rithe witu ha umenye ne ambiriria nake riu gukuru na ne ambiriria kuhonoka. Ariu na rithe witu ni nguonete twikia andu atatu ona maroi-ini tugucainite andu atatu maikio riko, no ndirona mari andu ana na no gucera maracera marakinya hari ngu cia muthithinda haria mwaki wakanite, magakinya hau makaurora makehiuria, magakinya haria he muti wa Blugam haria mwaki wakanite na makara maingi, miti ya mithanduku, miti ya mitamaio, mwaki wa mutamaio umenye na maguta matheri. No ndaruthiriria ndirona he mundu wa kana, na ndaruthiriria wega ndona ari Kristo wa Ngai, no menye hindi yo Jesu ndari muciari. Uguo Nebukadnezaru ari wothamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiuga ni maruto tondu ari wothamaki ndangekiria andu a uru, ni ndaimono cia munyitaga cia kurio nake tugumu na kunywa iria. Ngai witoro tuteithia. Witikio ni urabatarania witikio wi iguru, na tareke ngwire inywe ni mwitikitie. Kiria kirabatarania witikio ni witu ni gutirirwo ohani, ni gwikirwo hinya ohani. Bwana asifiwe sana. Ni kunyitirirwo ohani totofore witikio-ini, tondu we wi njamba ya witikio, we wi njamba ya witikio. Tariu ri ungikiuga nduri njamba ya witikio, tariu we hau urutaga wira ri koreciria wakinyirie atia, ta wihure na thutha tariu mbulu ria rwa Bishop Lecho wone atiriri tiwe ni Ngai. Tarora wone bururi urio ri andu makeiguire ni wathire bururi wa nja makiurania atia na makiuga atiriri takaire tukaria getagwo Roda ucio no ngagurukaga. That's faith. Tondu ino niyo yatumire ndungata cia Ngai macagera matuike faith kuria kiria na megeti-ini akigutha gugatuika ni muraika wake, ni muraika. Bwana asifiwe sana. Tondu faith ni higicaga mundu o wothe, witikio ni uinainagia andu. Ni gwiraga kwi hindi na ni jandore twa koragwo nao kuria wira ni makiri oho mitambo-ini na Ngai amurathime. Twatwarirwo semina kundu gwetagwo Cusco kuria Upper Hill. Ni kwitwari hindi iyo ankano riri icio tukirwo twandike atiriri thutha wa miaka 10 ri urenda sako yo na cooperative iyo ikorwo yiku umekinyitie ngiandikanie thutha wa miaka 10 ri
ngakorwo ndi bishop uria munene muno thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. Lecturer maratathi macio nduria na mahaha makomeoira John, tuko kwa meeting ya sako, nataka uandike nataka sio ngesi yenyewe ni mtungi, nataka uandike juu uko kwa sako yenyewe. Bwana asifiwe sana. Juu uko kwa sako yenyewe, wewe uandike urenda sako ino thutha miaka 10 ikorwo iko. Are you getting it? Yes mwalimu. Nitakire kuu, mimi si huko ndina witikio wa haria Ngai andoretie. Bwana asifiwe sana. Na ngiandika nigakorwo ngihunjia media-ini na nigakorwo ngithikiririo ni mabururi mothe. Riu kwa jahidi wokire akinjira ngiongerera riu ningi kaundu kangi. Ujue kama hii sako inaweza kuwa outside Kenya, unaweza ipeleka Uganda au kimenya kanitha niguo gutwara outside Kenya. Bwana asifiwe sana. That's faith. No nigethe kinyanire na kinya hau ri ni fataraga kunyitiriro. Amen. Jika nitwanyitanira ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Kiri urathomithio ri tikiri urenda. Kiri urerwo ri tikio nyitete. Agikioya turatathi ngindo atukiheo certificate turago guku ni ndakeirwo certificate no ndanyitete o igiri cia mwandiko. O igiri cia mwandiko tu. Anga no cio ndahereirwo. Tondu riri urutani rurarutanwo kure ni wa cooperative management ni wa sako no thire kuhena ndeto ciaku. Tika ndi bishop uria munene muno thiini wa thi. Ngakondi mundu uria na uliheirwo kagurirwo ranji ni kambuni nowe uroiga undu uria witikitio undu uria wi thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia ati nataka uandike yani you explain hallelujah haria thutha wa 10 years ngiuga thutha wa those 10 years gakorwo ndi mundu wa Ngai munene muno. Bwana asifiwe sana. Akingurika muno nini na ni gutiri mundu uramenya no aretwariganite nao uti mundu uramenya ni thiri yaku. Uguo onawe hau uri kuri andu matetekagia kwanyu ai ati akihaica ndege ai riu na maguru mariku waigua andu nao no mathekia mundu karura tiroi ikwiragwo karura tiroi niki hau no njuririe mwaura tona wana kuu kabete kabete ti gikuyu-ini kabete anga gutiri ndu kwiragwo no ni kwiragwo karura tiroi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ati akiingira ndege nyina wa ng'ania no ngurutuki ucio no ngaingirire ngurutuki-ini ni mwarorire wega ndakwira ni ndamonire na mama makwa mariraga akiumagario na agitwika uguo o moigaga kabete ti nene niko Agnes guku. Bwana asifiwe sana. Kabete ti nene waingira ndege. Bwana asifiwe sana. Witikio ukoragwo thiini waku na ndumaga nja yaku. Uguo witikio ukoragwo kuo no ukoragwo muoyo. Kiria wikaga ubataraga
kunyitirĩrwo o hanini, kunyitirĩrwo o hanini na gwĩkĩrwo hinya ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ngai witũ nĩ arĩ tha, tondũ wĩtĩkio ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ kũrĩ mekuga noka mũtinarora wega, inyuĩ mũtagĩkũranaga ndege na ngurutũki, mũtikũranaga. Ndakwĩra ona nĩ arahũrire thimũ aroiga nĩ arakinyire. Gũkinya kũ? Ngetĩkia ndeyona ũgũkĩmuonera kũ nawe wĩ mũciĩ, nawe nĩ athire. Wĩtĩkio ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, na wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku nĩ ũsucceedaga naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoranagia naguo. Wĩtĩkio ũcio wĩ thĩinĩ waku ona nĩ ũgitagĩra, ona nĩ ũrũagĩrĩra, tondũ nĩ ũkinya handũ rĩngĩ ũkautha metha ũkoiga no, ndĩrenda gwĩka no, ũkageria kũgarũrwo, ũkageria kũinamanio, karamu gakageria, ũkoiga aca ti ũguo, niĩ ndĩrenda gwĩka no, ngoro yakwa ĩrirĩirie gwĩka no. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo kwĩragwo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko. Ciĩko nĩwe wĩkaga, we nĩwe ciĩko. Wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku na wetĩkĩra gũtuĩka ciĩko. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkio ũngĩaga kuma nja yaku nĩ mũkuũ. Tarĩu ũmũthĩ kwaria marĩ, ndirahunjĩria andũ aingĩ, no nĩ wĩtĩkio ndetĩkĩtie mĩaka ta 10 mĩthiru, hakuhĩ na 3 kana 4. Ũkoima na nja, wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũkaga gũkua, ũgakorwo wĩ muoyo. He maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ na ũnjĩre harĩa marĩ, mũngĩkagera njũĩ-inĩ rĩ, itikamũrindania, mũngĩkagera mwaki-inĩ rĩ, mũtigacinwo nĩguo, ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ta njĩrai maandĩko macio harĩa marĩ, ari na ithe witũ, tondũ nĩ tũteithanagia. Haleluya. Nĩgetha ũtuĩkanie rũĩ-inĩ rũrũ rĩ, ũmenye kwĩna kĩng'ang'i, kwĩna whale, kwĩna ingĩ ciĩtagwo dolphin ya ngandũĩ, kwĩna shark. No, ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ njũĩ icio itigakũrindania, njũĩ icio itigakũrekereria. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. Nĩ Isaia 43. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkĩtie rũrũ rũĩ no ngũringa mũrĩmo ũrĩa. Ing'ang'i itigakũmakie, hippopotamus itigakũmakie, whale itigakũmakie, tondũ we thĩinĩ waku nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũkũringa na nĩ ũgũtuĩkania. Wĩtĩkio umaga nja, andũ makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ moiga wa ta maka ahĩtũkire ing'ang'i ciĩ toro, tondũ andũ matiagaga wa kuuga, andũ matingĩtĩkia nĩ wa matoria. O rĩrĩ whale ĩrĩire yakoma, nĩguo athiri acemete kahora kahora. Ũngĩkaigua wĩtĩkio wambĩrĩria kũdescribe ũguo ũkamenyeka atĩrĩrĩ nĩ ũtoretie. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ndangĩakĩra, nĩ gũtaima taimire gĩthakĩa rĩrĩ gĩa thamaki icio nene gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waringa mwaki-inĩ rĩ, kĩrĩndĩ gĩkuga atĩ tondũ ndũkũrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũcio, gĩkuga atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie. Ũcio nĩ mũndũ mwara mũno, ekĩrire nguo njigũ, ekĩra iratũ ciĩna maĩ, ekĩra scarf ciĩna maĩ eyoha wega, igĩkoma rĩ, nĩ oimĩrire mwaki-inĩ, tondũ andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga ũndũ wa kuga. Onawe wĩ mũndũ
kwa ndekirire mubuto uria muritu na mai moima mihuko uria utaitaga mai wa naironi ndimuonire yo uwe ndagituikanirie mwaki-ini ucio no mwaki uyu gigacina mai gigacina nguo eno na ni njiguri agikorwo ni oimira kainye mutoi micoro uri koragwo inyui ngai kirindi gikaga wakuga gitingiaga wakuga. Bwana asifiwe sana. No witiki ucio wi thiini waku wa uruta nanja wakira mwaki-ini wakira njui-ini murimo uri ungi andu no mariari na ndukae kumaka na ndukanae kurwo ni hinya muru na moro ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku muno na ndakwira andu maaragia nginya ukamaka. Taru we gukorwo wi kugu ri mire ndirango na Ngai akurathime mire ndirango tondu ni nyitagirira mitambo ya Jambo Radio wega na no njokaga ndatigia mbeca cia credit to no njetereire wiki no ngi ngari ya kanyama tau ni ndagerera hawa cira to kona hinya mari naguo mane wa kanyama. Ngai eroke goco. Bwana asifiwe sana. Kirindi gitikwaga wakuga na kiheanaga uhoro ukamaka ucio ni athira murimo no nginya korwo he muthuri umuigite guku arathie kumuhikiria murimo kana kwi muthuri wa muhikia murimo ndangitwara ugu ai uria njui nyina wa ng'ania ri ti mundu wa gwitwara ugu ona uria njui muiritu ucio wa nyina wa uria ri uguo tiguo uria njui muiritu ucio ri ndangithio uguo murimo atari na urio ndangithie Ngai giki kirindi niguo gitarie. Bwana asifiwe sana. No nginya korwo hena mundu nduke apply uguo ona kiria ona ici cietagwo Rotary green card nduriagwo uguo uriaga wina mucoro na kwina mundu wina connection itanjiragia atiriri ithiro Rotary togwetho ciuthagwo no we thiini waku ri ni uramenya ni faith ni mbeu ya witikio imerete. Mwathani erogoco na ni mbeu ina hinya munene muno. Uguo menyerera witikio ucio waku uria wetikirie ugigukinyukirie ikinya riria ukinyite. Riu ukubatara kuongererwo witikio ungi wa kumenya atiriri. Bwana asifiwe sana. Ati Ngai uyu witikitie na Ngai uyu wendete ni egukurwirira bara ni egukuhotanira ni egukuririkana. Haleluya. Na gutire muguo no mwe wa bara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo iguru riaku we. Gutire muti wa bara ono mwe uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo. Migwi yothe miunange. Witikio ni munene ari na rithe witu no ni ugutuma tutorie ati witikio cio ndukona wi munyinyi tondu uringithanitio na masters seed kahindi ga karatari kahindi kanini muno. Bwana asifiwe sana. Kahindi kanini niguo kawitikio kau gaku kaigana na nikio kairagwo nginya ni andu anyu nikio kairagwo nginya ni acucu wanyu na aguka wanyu makoiga ndungika wero ni urathire na ndege makoiga no ngagurutuki cia Kenya na weri ndagithondekio na aingire yake ngurutuki mukinyi America kana bururi uri ungi. Ndukaneterere andu mage gu criticize your faith. Leke marie. Bwana asifiwe sana. Alafu ndukanende kuigua uri andu maroiga
he hindi kinyaga ukenda kuigua no ti hindi ciothe tona Jesu he andu hakinyire akira arutwo ake ina kuu njari muigua andu makiuga ate muigua andu makiuga nie ndiu riboti iria anyitire hari arutwo ake aria thia nao keheri-ini we etagwo nginya mundu mukuo ikara tiguo mandiko moigaga ati angiri moigaga we niwe Musa na Musa akuite tene angiri makoiga we niwe Elija na angi makoiga atiriri wi munabii umwe wa aria moimite kuri aria kuo na munabii aria magoka Jesu akiuga oya uguo niguo andu moigaga akimoria atiriri inyuĩ-rĩ mugaga ndiu nĩ ndaigua ũrĩa andũ maroiga nĩ ndataũkwo nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩraria na nĩ ndagĩkena na kuma hau nĩho kĩhunjio gospel ya Jesu Kristo yacenjeire kĩona andũ matirĩ maramũmenya ithuĩ-rĩ we nĩwe Kristo wa Ngai akĩra Petro gũkena na kũrathimwo nĩwe tondu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguũrĩirie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ onake erĩtwo atĩ harĩa angĩthiĩ haraihu nĩ thĩka. Haha thutha witũ Ngai witũ akĩrĩ mũtugi. Andũ aingĩ matiĩtĩkagia nĩ wakinyire hau ũkinyĩte na matiĩtĩkagia kwĩ ng'ongo tuĩkanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ mũtumia tareke ngũire, wĩ bũrũri wa Amerika, wĩ bũrũri wa Canada, wĩ bũrũri wa UK, andũ anyu na gũkũ harĩ ng'ano iria maheanaga. Wakĩra mami wanyu kana ona wamũrĩhĩra kabirũ ga thibitarĩ ũkwĩrwo ndũĩ kũrĩa nĩ makĩingĩhire, kũrĩa nĩ maingĩhire, kũrĩa ndũĩ athũngũ maigagwo thito mena dollars. Na tareke ngwĩre mendete airĩtu a Kenya, mendete Africans mũno. Rĩu ũthiaga ũkarora mũthũngũ gakũne ndora na wakĩra mami wanyu Ngai na mũndũ angĩmenya ũraraga wĩimĩte toro atĩ ona ndũngĩcũnga, atĩ ona ndũngĩcũnga, ũraraga heho-inĩ, ũtindaga riũa-inĩ. No andũ maroiga atĩ mbeca icio ũrakĩra nacio mamu wanyu ũheirwo nĩ gĩthuri kĩ, kwanja gĩthuri kĩu kĩa hau kĩanda, mwena ũcio wa hau kĩanda ũcio mũriganĩtie, ũcio wĩ Kĩhara, mũthũngũ ũcio wĩtagwo Kĩmani Kĩhara, niwe ũcukagwo nake. Tondũ andũ matiĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ona ũngĩgeria kũmera-rĩ matingĩigua na matingĩnyita, matirĩ ũndũ mangĩnyita. Ũguo wĩtĩkio nĩ waku. Ta rĩu wĩtĩkio wa gũtongoria ciana cia Isiraeli warĩ wa Musa, makĩnegenaga. Rĩu tarora andũ arĩa nĩguo mena ihenya, mbarathi ciao marutire iria ciĩ thito. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no matũtenyeretie. Ũkire ũtũninĩre gũkũ, rĩu tarora njĩra nĩ ciatura, tondũ tio mena wĩtĩkio. No wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wa Musa, onawe wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku, ũgũtaũkĩka. Bwana asifiwe sana. Ũgũtaũkĩka gwekĩka ũndũ. No nĩ kũrĩ kũndũ ũrabatara Ngai mũnene, tondũ wa igenyo iria ũkũigĩrĩrwo, tondũ wa irumi iria ũkũrumwo. Ona tarĩu hakĩrĩ cousin ũkũringaga itherũ ihunyũku na we mũhonoku, we ndũkĩnjethere kĩmũngũthũ na kũu, ũnjethere ũrĩa mwaragia mũgarũranĩtie. Ndũkĩnjerethe kĩmũngũthũ na uko ndaka ndĩgĩkĩneo tũkĩroko kĩonai. Nĩ mwaragia kĩrĩa kĩu, rĩu agagũcokia gĩcagi ũrĩa mwaragia mũgarũranĩtie Gĩkũyũ. Gertrude Priscilla, your cousin
your friend. Nierona uria ni rugamite wega kigo-ini kia Ngai ageciria ni kimuguthu. Amen. Tondu witikio ndutaukikaga. We niwe umenyaga kiria witikitie. We niwe umenyaga kiria wendete. We niwe uramenya ruo ruria witikitie. Ruo ruria uragira thiini waru. Muiga gugu kimuguthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkwĩrwo tu maũndũ tuothe. Nĩ wĩragwo methere. Kĩmethere nĩ haku okorwo wathire gwethanĩra athuri na atumia rĩ. We, kũu wĩ kũu ũhunjie Ngai. Waigua. Ũguo na njĩra hũthũ wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku. No waga kũrutithia wĩra nĩ mũkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nikio onagwo na maandĩko moigaga atĩ he mũini wa rwĩmbo ainĩte atĩrĩrĩ, amwe maheire matukũ na arĩa angĩ makĩhe mĩeri na arĩa angĩ makĩhe mĩaka. Ati amwiraga ati njethera ona korwo gitigitie mweri kimathune ndari no horo haiya niguo Ngai witũ rogituteithia. Bwana asifiwe sana. Amwe maheire matukũ tondu na wahonoka andũ matagĩtĩkirie nĩ ũgũtoria. Arĩa angĩ makĩhe mĩeri na arĩa angĩ makĩhe mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwaria na ni wega kuga uria andu maroiga kana uria manakwira kana uria wanaigua tondu turi urutanini. Bwana asifiwe sana. Ni wahetwo mathaa ona ngimaira gwate mahonoka kanitha nigetha mone atumia kanitha nigetha mone athuri kanitha na ukoraga ni ori matwikire ma pastors ukoraga ni matwikire ma bishop tondu waheirwo mathaa ukihituka ithaa ukiheo second ukiruga second ukiheo ciumia ukiruga ciumia na riu no we uroiga mwathani arogocwo ni we uroiga mwathani agocwo tene na tene. Uguo witikio umenye kuma muthenya wa mothe wi thiini waku no ngega kurutithia wira witikio ukoragwo wi mukuo. Witikio tari cieko ni muthiru. Uguo no nginya wike giko kia witikio. Amen. Bwana asifiwe sana. No nginya utoranie bara ya witikio. No nginya uhurane bara ya witikio. Tau ni ndoraga ringi ng'ano ingi ciandikagwo hau mundu wahuruka ati ni arwite bara nene ya witikio. Arwite bara nene ya witikio na araigite kirabu. Arwite bara nene ya witikio na ni kwiyuraga reyuragire. Arwite bara nene ya witikio no harwere atigare. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũmaka maũndũ macio mothe nĩ mũkwĩrwo na mũtige kũigua thĩna. No we ũkĩũĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio waku nĩ mũhithe na ndũkaũire na ndũkenyarare. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩira na ndukae kũnyarara. Ndukae kwĩyaga wĩkĩre hinya. Rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ ngwĩraga kaingĩ ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyua maĩ therereka-inĩ. Nĩ rũgendo rũritũ. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukae kwĩhũthia. Ũguo wĩtĩkĩtie ta ũguo wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ na nĩ wĩtĩkio kũhinga
ati muthenya umwe wa mithenya Ngai no agakuhe mbeca wakire baba wanyu kanyumba kega wakire mamu wanyu kaundu ni witikio withiini waku ni ugukura na ni ugukinyanira na witikio uyu wakiugo kia Ngai wambagiriria hahuthu wambagiriria handu hahuthu muno na witikio uyu winaguo muru na mwari wa ithe witu ndukae kuuira ndukae kunyarara tondu ni witikio wina hinya no hoti wa Ngai ni witikio wina thayu na witikio wina gikeno. Bwana asifiwe sana. Na ni ugutwara level ikuraihu muno o kirindi gikinegenaga o andu anyu makinegenaga na nikituma wone andu angi mathiaga o makiongererekaga na angi magathie magicokaga na thutha. Haya kwi hindi imwe twaceraga na Pastor Mwai murata wakwa kuma tene twaingiraga gacinguru mutagaka ngamwira Mwai ici ticio nyumba citu ngaiga firiji haha giti gia gukomo haha cietagwo butterfly hindi iyo kana wakorera ici cietagwo butterfly na riko inene haha na hindi iyo murakomera cotton ona ungikiona mundu ucio ta tigitie ona titheru karimwe kindu matatu carpeti hindi iyo carpeti ria iku hindi iyo ri ni makotoni na no mugitanda amen na hauge amen nene cotton ici no cio gitanda no ni cio rara biroko ici ni twika carpeti kadiguru ria kigithi tumutirona guku gwi carpeti guku ino akire carpeti ino ekiumite cotton-ini ino carpeti ndirakinya umuthiri yumite cotton-ini uguo witikio ni ukuraga ari na reithe witu witikio ni unenehaga Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu kwi hindi aturathimire na ngari ya fielder Reverend Lecho mutumia kwa kiuga atiri Ngai ni thengio ni twagucokeria ngatho ni twaiganira na ngari no ngihinguri maitho ngimwira we mutumia ngari ni kuraga ithiage gicenjagio riri-ini uyu ugatwarwo riri-ini uyu ungi nie ndikuiganira hari ino ni kuhitukira hituka that faith mwathani arogocwo mucio uyu twaugia Bwana asifiwe sana kuingira uguo gukoma muthenya wa mbere Ngai akinjaririe na mugambo ino ni studio tutianinire miaka 7 itatwikite studio ati studio ni studio ngira Ngai ni ndetikia uguo woiga no kai ndiramenya kana ni studio ya nyimbo kana ni ya bica ndio na bica ni ya studio no ni ndetikia mugambo wa munyumbi ino ni studio no guo niguo Ngai ajaririe ngimwira ngira mutumia wako ni ndero turekie nyumba ino tondu ni studio ngirigwa atiriri kangai katurihura na girabica guku alafu ngacoka ngaririka nai kuri andu me bururi ucio wa Ruraya na ndoka kuo mwathani ateithie muno matikana thitange gwi thirikari yaku tondu kwi hindi ndari cameraman na ni cameraman aria membero bottom haha uguo mubuto mwari na haha uguo no na cameraman acio na ka jacket magikaitire ndamahurire flash no kiagorire ni mbeca ndethaga twari wira-ini mwathani arogocwo onayo wanetha mbeca na njira ciothe tutunganaga na headmaster cia kanjira bishop tukamba tugatheka tondu ndamubanga guo na arimu ake ngamubanga hau ciana head boy kamabangithia na gakamera ndahetwo ni my brother na gatiri kindu ni flash na kamera ciakwa mbeca itiraraga gaikia muhuko na ndahurire thukuru nyingi muno tondu mbica itiari nyingi hindi iyo na ndamicuragia haha na ndiahutikaga we afu ngacoka ngamacinira aflowe njuiri ingirekereria ni nene no ndekaga ugu cameraman uyu Bwana asifiwe sana
riu ngiaria horo wa studio ringi ni ndamakaga ngarigo Ngai riu ma studio na ndahurire andu flash ri ona muthio ndireire twire mekumanjira mafiuma mwaka wituma wa itima watuhurire flash tutire kabisa no mbica itakire nyingi negative yo imite ku na no tuhiga twa ciringi 5 twakire ndagurite karuta flash ri we na githio nawe kai we urohigire ri githio nawe nduramenyire mbica muthenya ungi. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Passport kiria negative warutaga ku na ni ndahuraga flash na ngamabanga wega muno akimaga kihuro maikarite uguo no mona magikaiti kimakahuro maiganire guoko uguo no muhuri wa mbica kitu Ngai uyu wacokia agukinyia handu akwire ati ino ni studio kai mwathani Ngai itu ni mwihokeku na ndari ona mathina maingi ngikioya mbeca icio na ciakwa itiari cio ndungi ciari cia nguo amen na kwihumba na ndoire mbeca nyingi tondu baba etirio mbeca icio ni nginya aciari akinoga arihire iria hotire akimenya nake ni aciarite nake ni aciarite baba kimenya nake ni aciarite njamba amen nikiona ringi mirigo ingi aciari magikuwe ri makuaga tu no kumenya oni mwana Ngai itu ni mwihokeku ugetikia uguo Ngai oiga. Bwana asifiwe sana. No getikira uhuru nginya flash no getikia ni ndinone yahia ni ciaheire ciothe no thini wakwa ni ndamenyaga atiriri hatire mukwa gutire negative gutire ki thini wakwa uguo nawe noguo ni umenyaga thini waku ndungihenia ngoro yaku ndungimihenia witikio uguo niguo uhana na riu no ndiretikia wira ungi munene wa Ngai ti wa kwendia migunda ti wa kwendia makali wira ungi munene wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo witikio ngwiciria ni twawaria na njira huthu tondawaria na njira huthu na no tugithomaga kiugo kia Ngai na no twahutirie hanini uhoro wa Ahibirania 11 na tugikigua uhoro wa athuri acio atene uria megirire na ngumo njega no mandiko moigaga ni tondu wa gwitikia athuri acio ni magire na ki na ngumo njega. Mwathani arotuiguirira tha ni tondu wa gwitikia ri athuri acio makigira no hotani ndungata icio cia Ngai ikigira no hotani. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire ndukanetigire thino ya Ngai ndukanagie na guoya o iyo confidence iyo ndari nayo ya bica bila mukwa no yo confidence iria twari nayo tukiambiriria nginya TV ino ugeyapagiriria haraihu ona tigane saitani ubihitage goka na kaukora kanini tondu anga no nginya ogerere kaukora-ini ti othe makigereire no ni ukoraga riu hetu maundu ona ewe kanirie ni waire indo cia baba wanyu kiendia ni waire kina no umuthi ni urahujia kiugo kia Ngai ni Ngai uthiaga tuturite tutiariega kuganu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie muno na Ngai witu atuhotanire. Riu ngwiciria tungiingira thiini wa laini ya 11 ni ugukorwo umite uhoro-ini wa witikio no kamenya
wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wakwa. Haiya, to gũkorwo ũronaga wĩtĩkio ta wĩ nja yaku. Wĩtĩkio ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ na ũkambĩrĩria gwĩka ũndũ. Wĩtĩkio ũcio ũkagĩa na ciĩko, tondũ waga gwĩka ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ mũkuũ, we ndũrĩ ho. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ. Ũguo wĩtĩkio ũgetĩkia nĩ nderwo ĩno nĩ studio, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. That's faith. Ona kĩoneki, Habakuku arĩtie ũhoro wa kĩoneki thĩinĩ wa Habakuku 3. Ũkĩandĩke na ndemwa nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩnene gũkĩra ũrĩa we ũreciria. Nĩ kĩnene gũkĩra ũrĩa we ũtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno njĩtĩkĩirie Ngai na ngamona ariũ na ithe witũ, na ngona na nĩma niĩ ũcio nĩ wĩtĩkio. Onawe gĩa na wĩtĩkio mwega na mũrũmu. Onawe gĩa na wĩtĩkio wĩna hinya, na wĩ thĩinĩ waku ũrĩmagĩre na ũgakenaga nĩguo nĩ njĩtĩkĩtie. Na reke ngwĩre thiri ĩngĩ ya wĩtĩkio, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkenaga nĩ ũguo wĩtĩkĩtie. Atĩ nĩ njĩtĩkĩtie na ũkambĩrĩria kũbanga, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngũthiĩ bũrũri wa nja, na ndathiĩ kuo ngaikara Toronto, ngarutaga wĩra mathaa maigana. Ũkinyire kuo na wabanga. That's faith. Na ũgakenaga. Wona ndathiĩ America ndĩraimagine ngĩtwarithia ngari ya left hand. Na kwanja niĩ ndĩtwarithagia makari marĩa moĩkaine, Pink Cadillac, Lexus 600 kũu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũgakenerera wĩtĩkio ũcio kona ta ũkinyire, Ngai nĩ ahingũraga njĩra narua. No ũngĩtĩkia wĩtĩkio thindĩte, nĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia, ona kĩgeranio kĩa igũrũ ũkũgũa rũcinĩ, Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio nĩ wendaga gĩkeno no kirĩrĩria, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5. Jakubu nĩyo James. Thĩinĩ wa Jakubu 5 kamũra-inĩ ka 7. Bwana asifiwe sana. James chapter number 5 verse 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ o kamũra-inĩ kau tu na ga 8. Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Kiragĩrĩriai biũ o nginya rĩrĩa Mwathani agoka, na mũikare mwĩtĩkĩtie Jesũ nĩ aragĩra kanitha. Tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ. Ahandaga na ageterera irio iria iroima thĩ, o nĩ arĩgetha. Bwana asifiwe sana. O iria irĩ bata ategũcithethũkĩra, na ndũgathethũke. Uga ameni. Na wĩre ngoro yakwa ndigũthethũka, na nĩ ngũkena nĩ kĩoneki gĩkĩ, nĩ ngũkena nĩ wĩtĩkio ũyũ, nĩ ndĩretĩkia no ngũgetha. Bwana asifiwe sana. Ategũthethũkĩra o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere, ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Tamaka wonaga irio ciĩ mũgũnda, tigona nĩ mbembe ici citũ ciinangirwo kũrĩa Mũnjeme nĩ arata. Ũgakoraga ici ciatigia mbura ĩno, nĩwona nĩ ciakua. Nĩ kwĩrĩgĩrĩra na wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku atĩ haha nĩ ngũgetha, haha nĩ ngũgetha. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ laini ĩyo, Jakubu 5 mũraini wa 7 na wa 8 tu, o hau tu. Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Tarorai
tarorai ariũ na aithe witũ, tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata, na nĩ irio ciĩ bata, mbembe ciĩ bata, waru ciĩ bata, mboco ciĩ bata, no mũrĩmi agacieterera kirĩrĩirie ena wĩtĩkio. Mweri wa kanana no ngarĩa mũtu wa gĩthĩi, to nĩ ngathĩa mbembe ciumĩte mũgũnda-inĩ wakwa. Mweri wa gatatũ nĩ ngũgetha mboco, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya ciĩkĩra thĩ, na ageterera agathiĩ kũrora, akauga mboco ciakwa nĩ imerete, haiya ciĩna tũthangũ tũtũ twĩrĩ, haiya irateng'era-ĩ, reke citĩrĩrio ndawa. Njigua Reverend Lecho njĩra mbembe ci handũ ikinyaga ũkaigua iretia CN, iretia thumu, iretia kũrĩmĩrwo, acirora ũguo akanjĩra atĩrĩ, ici to nĩ mũrĩmi, ici-rĩ, ici iretia rĩu CN, iretia ndawa ya igunyũ, na ngakora nĩguo, tondũ nĩ areterera. Onawe ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gweterera. Mwathani arogocwo. Tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata, ategũcithethũkĩra. Ũthiaga nginya ũgakenio nĩ mboco ciaku ciĩna tũthangũ tũtũ, ta rĩu tũrathire nake mũgũnda na hau ndĩraigua tu, haiya twaru twakwa nĩ tũroima, nĩ tũimia gathangũ, ona icio ingĩ irĩ thĩ tũimĩrĩte-rĩ, haha nĩho imĩrĩte igĩrĩ, ona cio no ikumĩra, na arerĩgĩrĩra no akenja waru. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũkĩringithanio na mũrĩmi, mũrĩmi nĩ arĩ ngoro ya gũkirĩrĩria, mũrĩmi nĩ arĩ ngoro ya gweterera, netagĩrĩra mbura ya kĩmera na mbura ya kerĩ, na koiga no ngũgetha. Mwathani arogocwo ariũ na aithe witũ, Ngai witũ aromũririkana mũno. Atĩ tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata, ategũcithethũkĩra, o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere, ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Ona inyuĩ-rĩ, raini ya kanana-rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ-rĩ, kiragĩrĩriai na mwĩkindĩre ngoro-inĩ cianyu, amu Mwathani akirie gũka. Ũguo kĩrĩa gĩtarĩ thĩinĩ witũ nĩ wĩkindĩru ũcio, na nĩguo ndĩrageria gũkwĩra wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku, wĩkindĩre na ũkenage nĩguo. Wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku, no gocage Ngai nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũrĩmagĩra wĩtĩkio ũcio, Ngai witũ akareka ũrĩmĩre wĩtĩkio ũcio. Ta rĩu ũragĩtĩkia nĩ ũkũratha nyũmba ĩyo yaku, ndũrĩ mbeca, ndũrĩ handũ wĩrĩgĩrĩire nĩ karũni ũroete, no nĩ ũkuona igũrũ rĩa hiũria ũndũ ũrigwo, ndaratha atĩa, ndĩratigirie ciringi 2,000, ndĩrathiĩ ndĩragũra mabati merĩ, ningĩ mweri ũngĩ ndĩratigia 300, ndĩragũra ibati. Nĩwe ndĩragũrire mabati macio na ndinamenya ũrĩa ndĩragũrire na ndinakomba. Ũkerĩgĩrĩra nĩ ũgwĩkĩra nyũmba yaku roof, ũkerĩgĩrĩra nĩ ũkuona plot na nĩ ũgwaka, ũkerĩgĩrĩra maũndũ marĩa, Bwana asifiwe sana, matarĩ ho ũkona meho na ũgakenaga nĩmo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ithuĩ tũtanoka gũkũ Membre nĩ twacinũrirwo mũno mũno nĩ mũthuri mwa kanitha wa PCA na haha ũguo Piken, kwanja mũtongoria, na Ngai amũteithie mũno. Tuthiĩte na mũtungatĩri agatwĩra rekei tũthiĩ tũmuonie nyũmba, agathiĩ agatwethera nyũmba. Ndigũkiuga nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ, agatũngana na chairman, akama chairman, aya nĩ arata akwa-ĩ, na mekwendaga nyũmba ya gũkombora. Etagwo Mrs. Gethire Reverend, na ũyũ etagwo Bishop John Gethire. Akĩmũria Bishop, ũretha nyũmba ya gũkombora-ĩ, matiũke maingĩre gwakwa nyume, tũtiamĩethire rĩngĩ, matiũke ndĩmakomborithie gwakwa nyume thiĩ. Bishop agakombora, kĩona mũtumia wakwa ndora, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakinyia mũthia gwetha nyũmba hau, nderenda nyũmba yakwa, no ngĩkahe cia gũkomborithia ndigacinũra kombori. Ngĩra Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ nyũmba ĩno wahe, na nĩ ruo-inĩ, mĩigua-inĩ. Bwana nĩ thũmbĩ, thũmbĩ nĩ ĩrutagwo mĩigua-inĩ. Ndĩna ruo, kwanja ũmenye mũthuri ũcio akũruma mwena mũtumia waku, ona kwa mũtumia wakwa nĩ arĩa mbara angĩanjĩrire, tũrarumwo haha na ndũrahũra nawe, ta thiĩ ũmũkore ũmũkanie.
kone aria bara urarumo kirite nigura muthuri cia tucino enyitite haha. Bwana asifiwe sana. Matiuke gwakwa maikarage kwe niĩ ngĩikare karĩa kanitha ũrĩkũ ũcio marakomborera bishop wao nyũmba. Haya, Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai nĩ ndaigua na ndaigua nĩ njĩraga andũ makamenya gĩtũmi kĩa maigua na mona makamenya gĩtũmi kĩa mone. Ngĩcenjia ihoya o hau hau na ngĩambĩrĩria gũcokia ngatho nĩ nyũmba, ngĩambĩrĩria gũcokia ngatho nĩ ploti, ngĩambĩrĩria gũcokia ngatho nĩ mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũkĩgĩa kĩndũ kĩu ũgĩte rĩ, menya nĩ ũkĩrĩhĩire thogora, nĩ ũgerete ruo-inĩ, nĩ ũgerete thĩna-inĩ, ona nĩ ũrumĩirwo. Ta rĩu wendo ũngĩmenya nyũmba ĩno nĩ tũrumĩirwo, ĩgĩũka moko-inĩ maitũ twarĩ arume, nĩ arume na atumia, ona hau twaikaraga piken ahunjia Theophilus maikara metanaga ũguo na hĩndĩ twetha nĩ hĩndĩ tũraka kanitha, twetha kanyũmba ka raithi karĩa tũkũhota kũrĩha ka 10,000 na wandũ makanitha marĩa mangĩ nĩ gwĩtana ũkai Ngai ũrĩa ũhunjagio rĩ kũrĩa mũrĩmo ũrĩa Reverend agĩkoragwo nĩwe ũyũ maikaraga gũkũ gũgathekwo. Yes, nigetha ũhote kũrũgama metana magoka nginya gũcũthĩria gate-inĩ. Nĩkĩ tũrarũthĩrĩria kũrĩa kwa mũthikabu kũrĩa kwa Reverend Lecho, etagwo Reverend Lecho ũrĩa wa Kameme, na rĩu nĩ wa Theophilus, maikaraga gũkũ ũgetana nginya andũ a boda boda ũkai muone kũrĩa. Noguo nĩguo kwarĩ. Bwana asifiwe sana. No wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ atĩ nĩ tũgũtobora. Onawe hau ũrĩ akorwo wĩ ihinda-inĩ rĩa gũthekererwo, ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho, ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wega, ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Akorwo maretana moke mone, reke mone biũ, tondũ rũciũ no makona moige hĩ wow, na ngatitherũ matungataga Ngai wĩ muoyo. Tũgĩthiĩ Kawangware, twathi Kawangware kanitha-inĩ, akĩgĩa mũtumia ũmwe Divaina, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu niĩ tondũ nĩ muoka gũkũ, muoka moko-inĩ makwa, niĩ hoyagĩra hunjia makagĩa nyũmba, makagĩa ngari, makagĩa mĩgũnda, na ndĩra twambĩrĩria ihoya rĩanyu mũtigũcoka gũthiĩ na matatũ rĩngĩ. Ngĩinũka ngĩũka ngĩra Reverend Lecho, Sunday ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ tũkũrarĩria andũ a kanitha wa Kawangware moke mũciĩ mamenye kũrĩa bishop wao oimaga, kũrĩa Reverend wao oimaga na tũkĩbanga na matimenye nĩkĩ gĩatũma tũbange. Tũkĩbanga mũkana tũkĩmarugĩra kamũcere getagwo nĩ wa Ngarĩ wa Kuria, kamũcere mũkarango magĩkĩrugĩrwo wega. Moka maingĩra, o ũcio ũigĩte nĩ ahoyagĩra andũ akiuga aya mahoyaga ngoma aya gũkũ hai, ũkarigwo andũ mendaga atĩa. Ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, na akĩũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akora ũrĩa areciria tiguo. Ndũkareke andũ magũtaũkwo na makũmenye. Ikara wĩkĩriga. Bwana asifiwe sana. Ikara wĩkĩriga. Mũtũrĩre-inĩ waku ikara wĩkĩ. Hitha maũndũ maku. Hitha maũndũ marĩa me maku. Tondũ ũkũgeria gũkunĩkĩrio, no tondũ ũrĩ ũtheri, no ũrĩ ingata nduma, na no ũrĩigwo handũ kĩrĩma-inĩ ũcangararĩre thĩ yothe. We ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, na ndũkae kũhũthia wĩtĩkio ũcio waku. Ndũkae kũira kawĩtĩkio kau, ndigete kawĩtĩkio ona kaigana kahĩndĩ ga karatarĩ.
ona kaiga na kabogo kau ndugakaire karimire muti uria kuma hau ngoro-ini ino yaku ni muti wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Wi hau nĩtũmenyerete kwaria maũndũ andũ magathondeka hihi no nyihia hwaĩ. Wi hau na wĩnyihia-inĩ hwaĩ ehera thiĩ ũgakome. No wakorwo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩ mbegũ-inĩ ya wĩtĩkio wa kahĩndĩ gaka ga karatarĩ, eterera maciaro kuma mũtĩ-inĩ ũcio. Wĩ hau na wĩ kinyũrũri-inĩ kĩu, wĩ hau nĩ hĩndĩ ũranyũrũrio, eterera tiga gũthethũka. No mekuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amũririkane. Ngai witũ amũhotanĩre. Na nĩ wega kũgĩaga na wĩtĩkio na kũhanda mbegũ ya wĩtĩkio. Tareke ngwĩre, niĩ ndirĩ ndeira, ndirĩ ndetĩkĩra mũndũ anitĩkĩra advantage nĩ thĩna wakwa kana ũtonga wakwa, ndirĩ ndetĩkĩra kwĩnyarara na njikaraga njĩtĩkĩtie maũndũ manene. Ũira ũcio ũngĩ wa wĩtĩkio ndũkĩrĩ wa rũciũ, ũmũthĩ ndũkiuma ũcio. Ũngĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie na agakũhotithia gũtungata na indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau screen-inĩ, paybill namba ĩ hau, account namba mwĩnacio, Ngai akũrathime. Paybill namba mwĩnayo, nĩ wega kũhanda mbeũ ya wĩtĩkio. Ndĩramakirio by the way, ndĩmwĩrire atĩ irarĩ 470 rũcinĩ, irarĩ ciringi 47. Nĩ ndorire wega nĩ ciringi 47. Bwana asifiwe sana. Kahĩndĩ kani kaigana ũguo gagakũra gakambarara. Ũcio na ndĩramwĩrire na nĩ ũkwendwo ũke Kawerũ Kahiũ Njũgĩ mwaranĩrie na Reverend nĩgetha ũrute ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ magatiga gũkua ngoro. Ndũkae gũkua ngoro. Ikara wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Na ndũkae gũtahwo meciria. Na ndũkae gũthũkio meciria. Ikara wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Wĩ ũkũruta indo ciaku thimũ-inĩ ici. Wĩ ũkũgocithia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, kahĩndĩ karĩa wĩ nako ga karatarĩ. Ngai areke gakũre na gathereme. We wĩ ruo-inĩ, we wĩ kĩnyũrũri-inĩ, horera. Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno na Ngai agũtungate. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ. God bless you. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimora
koima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũ